Yesu ni abataithio ni utheru ona waga kwimenyerera Roho Mutheru ndari rumwe na irimu nacio ni gatwarwo na kiguo nundu wa kwenda gwitongoria atiria maya gwithima ni ngoro yaku ona waga kwirigwo withimi umenyekana niguo Roho Mutheru Gaja hingurirwo Mwathani nituonete wega waku nituonete hinya waku ona nituonete riri waku Mwathani nituonete utugi waku ugitutuga muthinjiri nikio turagucokeria ngatho na tugakwenyihiria makiria ma Mwathani muthinjiri munene ati we niwe uraruta wira iguru ritu na iguru ria ndungata ciaku iria we amuriire no gethurira muthinjiri munene no getha Ngai ithe witu wa matu-ini mahunjie kiugo giaku Ngai ona mahingie wendo waku uria utarie muthamaki twagucokeria ngatho ni rucini ruru Mwathani Jehova Ngai ni tondu wa ihinda riu watumenyerera kiumia kigima Mwathani ona wacoka kurekereria kiugo kia uhonio na kia wohorani muthamaki mwega ihinda ria wiki iyo yothe Mwathani mahwaini ma rucini na mahwaini Mwathani tugatia ritwa riaku ni tondu ti hinya wa mundu na ti uhoti wa mundu wothe ni uhoti waku na ni hinya waku Mwathani tugagucokeria ngatho muthinjiri munene ona ni kureka baba muthenya wa mahoya ma monthly prayer Ngai wa Ngai ciothe ucoke na thutha witu kigogona kia matu-ini naguo gacoka wina uhotani munene muthamaki mwega uyu wothe no hinya waku muriithi mwega turakwambararia Ngai wa Ngai ciothe na tugagucokeria ngatho muthinjiri mwega na tugakwira muthamaki wa thamaki na munene wa anene ati ni kuri na monthly prayer ma mweri nya muthinjiri munene kigogona kia matu-ini tugacokia ngatho ni tondu wa mau marahitukire Mwathani ona maria marambiriirie kigogona kia matu-ini no turenda hinya waku no turenda uhotani waku no turenda wega waku thayo waku muthinjiri mwega ni tondu Ngai ithe witu wa matu-ini we niwe twaranaga na wira waku uria ukwenda Mwathani turakiwambararia muthenya ucio na kuri we rucini rwa umuthi kigogona kia matu-ini nigetha uthie na mbere Ngai ithe witu na kurithia ihinda riu Mwathani na makiria ma mothe kurekereria maguta ma murugano muthamaki mwega no getha ndungata ciaku Ngai ithe witu wa matu-ini maguta ma murugano makamaririria muriithi mwega Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turakwambararia Ngai ni tondu we niwe wiyamuragira uria ari ukwenda gutungata muriithi na nowe wamuraga uria ukwenda utungatwo Mwathani na nowe wamuraga ndungata yaku mahinda ma utungata muriithi mwega nigetha Ngai wa Ngai ciothe atwarithie wira waku uria ukwenda turagucokeria ngatho ni tondu wi mwihokeku tugagutia ni tondu ni uri hinya tugakwambararia tondu gutiri na Ngai ungi tawe tukanenehia ritwa riaku tondu ni tuwi na ni tumenyete Mwathani ati gutire ritwa ringi rikirite ritwa riaku muthinjiri mwega ni undu wa kuria utwaranite na ithuĩ na kuria uturutite muriithi mwega ona riu rucini ruru rweru kigogona kia muci wa matu-ini ni turahoya rutha twi mbere-ini yaku muthamaki mwega tukigweta ritwa riri kigogona kia muci wa matu-ini turigwete Ngai ithe witu wa matu-ini Jehova Ngai tuiyuritwo ni wega waku turigwete tuiyuritwo ni hinya waku no hoti waku Mwathani turigwete Ngai ithe witu wa matu-ini nigetha maundu manene mekike Mwathani riria weka maundu manene Ngai riria wahingiria andu aku mawega maku baba na ciĩranĩro ciaku Mwathani
tukenaga na tukagoca ritwa riaku tondu ukoragwo ugikira mawira meru thiini witu ukoragwo ugikira rwimbo rweru thiini witu muriithi mwega ona riu no turaguthaitha na tugakuhoya kigongona witikire rwimbo rweru ruinike thiini witu mwathani no ndu wa uria Ngai ugukorwo uteithitie andu aku muthamaki mwega makiria ma mothe tukumenye makiria Ngai wa Ngai ciothe ona tugutaukwo makiria kigongona kia matu-ini makiria ma mothe muthinjiri mwega maitho maitu mahinguke muriithi mwega tuonage uria wira waku urathie na mbere na uria uraukuria kigongona meririria manene muthamaki munene ni wira waku uthie na mbere kigongona meririria manene ni wira waku ukure muthamaki wa thayo naguo wira waku ugikura namo maroho maitu marahurwo muthinjiri mwega tumenyage hindi ya kwarahuka muthinjiri mwega ona hindi ya gwitana Ngai wa Ngai ciothe tukamenyaga ni hindi ya kuina kana ni hindi ya kiugo mwathani Jehova Ngai kuringana na uhoti waku uria urihotithagia ndungata ciaku ni twagutia muno na twagucokeria ngatho twi thiini wa nyumba yaku ino itanitio nawe twagutia Ngai tugiguthaitha witikire kuhonia meciria maitu witikire kuhonia maroho maitu witikire kuhonia miri itu kumana na mirimo ya mehia muthinjiri mwega iria twihagia tukimenya na tutekumenya muthamaki ona no kuri mehia mangi muthamaki mwega kana mirimo ingi ikagio ya gutindikiririo muthamaki mwega no getha Ngai tutikaiganire wira-ini waku mwathani twakuhoya tutherie kigongona kia matu-ini twakuhoya twamure ringi muriithi mwega rucini ruru rwa umuthi twahoya gwitikirika mbere-ini yaku muthamaki mwega hamwe na ndungata ciaku Ngai wa Ngai ciothe kigongona kia matu-ini twahoya Ngai wa Ngai ciothe nginya wira waku urugamie wega muthinjiri nitui tutiri undu tungihota gugwatha kigongona no we baba witu ni uri hinya na ni uri uhoti turakuhoya kigongona kia mucio wa matu-ini ni tondu wa utugi muingi muriithi mwega uria utugaga andu aku muthamaki mwega magathie na mbere makiugaga we mwihokeku na wi mutheru tondu niwe Ngai uthinjiri mwega uringana na githimi giaku urinjiri mwega tarie Ngai nitwakwambararia rucini ruru rweru tondu nitoi igomana riria tugomanaga twi mbere-ini yaku nirikoragwo rihumbitwo riri niwe muriithi mwega ona riu baba tutikwenda gwitongoria muriithi tukwenda gutongorio niwe kigongona githeru kia mucio wa matu-ini tukwenda kuonererio njira niwe muthamaki uritha iria tukugerera kiuritha iria tukugerera Ngai waku onekanage utuku na muthenya twate ritwa riaku muriithi wira waku ukuiga uria ukwenda kigongona nitwagutia na twakwambire Ngai ungi tawe utire hinya ungi ta waku gutire uhoti ungi ta waku Ngai ututigithukanitie na maundu ngurani muriithi mwega ona riria tugukomete irumia-ini citu muriithi mwega twirigitwo tutekumenya niko turi muthinjiri mwega o we nowe waturingaringa na watwarahura mwathani nitwatia ritwa riaku Jehova Ngai watwarahura kwina gitumi kiega na kiiganu nikio turaguthaitha rucini rwa umuthi gitumi kiria watuma utwarahure muthinjiri mwega gitigatuhituke kigongona kia matu-ini no makiria ma mothe Ngai wa Ngai ciothe wihokeku waku wonekane na wihande muriithi ukitirira Ngai atumia muthamaki aria ithe witu wombire na moko maku muthamaki mwega ugitirira athuri muriithi mwega o aria wombire na moko maku mwathani ugitirira ciana Ngai cianake na ciairitu mwathani ona cia tuhi na tuiritu mwathani Jehova Ngai nigetha wendo waku Ngai urume iguru riao mwathani wakuhoya muno na twakwambararia muno muriithi mwega oni twi wira uyu wothe wi moko-ini maku ni ukuruta kigongona kia mana kia riri na waria Ngai wa Ngai ciothe mari irumia-ini ciao magicaya mwathani tutigatiga kuga wi mwega muriithi mwega tondu ni uhonanagia kigongona kia mana kia riri uri rwario ruria ukoragwo kiaria riria mundu egitanda-ini kigongona kia mana kia matu-ini matherie Ngai no therie itanda icio makomeire muthamaki mari nyumba na mari micii-ini mari thibitari-ini mwathani ona mari njira-ini na ni arwaru kigongona igua tha ciaku kigongona kia matu-ini
nawe ũrekererie ũhonio mũthamaki. Tũtirĩ nganja na ũhonio ũrĩa warekereirie thĩinĩ wa nyũmba yaku, atĩ nĩ ũthiaga na mbere ũkĩrutaga wĩra mũthamaki mũnene, nake mũraika wohonanio Ngai wa ngai ciothe. Nowe tũragũthaitha rũcinĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, wĩtĩkĩre kũmwĩkĩraga hinya